Victor Kinuthia ũrĩa nĩwe ripota wa Inooro TV kuma mwena wa Murang'a nĩarakorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari, na Victor aumbũrĩte ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria na agakiuga mũtino ũyũ ũramũhanĩkĩire mwena wa Murang'a Sagana Road, that is where the accident happened, na nĩakorwo akĩrekereria mbica from the accident scene akĩonania ũrĩa ngari ĩrakorirwo ĩkĩgurara. The car was badly damaged, no Victor agakiuga ndanakorwo akĩgurara, God gave him a second chance, na Victor agakiuga nĩ ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ gũkorwo akĩmũhonokia mũtino-inĩ ũyũ, na nĩ ũndũ wa gĩtiga mafans ake onao makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra ndeto ici atĩ Victor ndanakorwo akĩgurara, no magakiuga it is sad gũkorwo atĩ nĩarakorirwo agĩtũngana na mũtino wa ngari, na magakiuga it is well, God saved him na God gave him a second chance, thanks to God Victor ndanakorwo akĩgurara. Na this is what Victor shared kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria akiuga that was last week along Murang'a Sagana Road. I thank God for giving me another chance. Tucemanie mohoro-inĩ, na agĩkorwo akĩrekereria mbica ici cia ngari yake ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩkuruhana na mũtino ũyũ where it happened along Murang'a Sagana Road, na agakiuga God gave him another chance, na mafans ake makĩyumĩria gũkenanĩra nake atĩ Ngai nĩarakorirwo akĩmũhonokia. Maggie Shiggs akiuga Mungu alikupigania naye shetani akashindwa, nake Princess Sarah akauga Ngai akũgitagĩre ũkiuma na ũgĩcoka. Honorable Rose Muiro, we thank God for saving your life. Onake Beth Thuku, Ngai ndarĩkĩtie nawe mwana witũ wa Mbũi Gĩthang'a, pole sana Vic. Na mafans magakena mũno nĩ kuona Victor is okay, ndanakorwo akĩgurara mũtino-inĩ ũcio despite ngari gũkorwo ĩgĩtihio, ndanakorwo akĩgurara, na onake agacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũmũhonokia, na we thank God he is okay and safe, na agakĩra mafans ake othe magĩcemanie mohoro-inĩ he is okay, he is safe and sound. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.